Onjoria arĩa mĩrigo yao ĩhingĩirwo gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Embakasi nĩ mathiĩte na mbere gũkaĩra thirikari igũrũ rĩa mĩrigo yao gũkorwo ĩtarĩ ĩrarekererio nginyagia rĩu ona thengia wa ihinda rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aheanĩte gũthira. Mũikarĩri gĩtĩ wa andũ arĩa magũraga indo handũ-inĩ ha onjoria Raphael Kabue augĩte nginyagia rĩu container 89 nĩcio irĩkĩtie kũrekererio kũrĩa nacio ingĩ 300 irĩkĩtie gũthũrimwo cietereire kũrekererio. Container iria tuoete nĩ makĩria ma container 80 iria ci tayari kuoywo na container ingĩ 200. Rũhonge rwa KRA na rũhonge rwa Kenya Bureau of Standard already nĩ marĩkĩtie gũcirĩkĩria wĩra. Onjoria maugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩmerĩire gũtigĩra othe nĩ mamũkĩra mĩrigo yao, kũrĩ ona mĩhĩnga maratũngana nayo kuona maabithaa CFS matirĩ maretĩkĩra kũrekereria mĩrigo yao. Twarĩkĩrio andũ acio matiretĩkĩra gũtũririzĩra mĩrigo nĩguo tũhote gũkinyĩria onjoria arĩa nyinyi kũrĩa thoko-inĩ na nĩguo makorwo makĩoya mĩrigo yao. Makĩria nĩ matetetie honge imwe cia gĩthirikari igũrũ rĩa kwaga kũrĩha marĩhi mamwe marĩa mabatiĩ nĩguo mĩrigo yao ĩrekererio, makĩũria minista wa wonjoria Peter Munya kũingĩrĩra nĩguo mateithĩke. No tũrie akorwo nĩ treasury fast track maũndũ mau nĩgetha tũtigakorwo na challenges igũtũhũndi gũkũ mũno. Oho nĩ morĩtie onjoria arĩa matarĩ mareyumĩria kuoya mĩrigo ya gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima na kũrekereria mĩrigo ĩno. Andũ nĩ matige gwĩtigĩra maũndũ mau nĩ marĩa twarĩrĩria atĩ andũ nĩ moke magĩre mĩrigo na magĩra mĩrigo rĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na andũ biacara nĩ igũcoka. Gũkĩrĩ ũguo, thutha wa kũgĩa na gĩikaro na honge itiganĩte iria iratwarithia na mbere mũtaratara ũyũ, maugĩte marĩ na mwĩhoko mĩrigo yao othe nĩ ĩkũrekererio hatarĩ na mĩhĩnga. Thutha wa ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩa onjoria anini gũkorwo makĩoya mĩrigo yao gũthira, onjoria aingĩ matirĩ marakorwo makĩamũkĩra mĩrigo yao, kũrĩa rĩu arĩa matarĩ mareyumĩria kuoya mĩrigo yao morĩtio moe kamweke gaka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ moka na moya mĩrigo yao nĩguo biacara ciao ithiĩ na mbere o ta mũtugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Embakasi kaunti na Nairobi, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.